Namba nene ya andũ magĩetha mĩaramano makoragwo magĩthiĩ mataũni-inĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene, no rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra gũthamĩra kũrĩa kũraihĩrĩirie mataũni-inĩ, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mizizi Africa Homes George Mbũrũ, ũrĩa ũkoretwo agĩkinyanĩria waki wa nyũmba nja wa taũni ya Nairobi. Kũ encourage andũ matige gũikara taũni me hamwe, manjie gũthiĩ cikaro ingĩ onakorwo cithiĩ kũraihu na taũni ta rĩu gũkũ nĩ Kenyatta Road, ũgĩthiĩ okorwo ũrutaga wĩra taũni ndagĩka 25 kana ithiĩte mũno ndagĩka 30 nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya wĩra-inĩ na ũgakorwo ũraikara ũrauma kũndũ kũhoreru na at the same time ndũrarĩha ndũrarĩha rent. Aya haha nĩ amwe a arĩa mathurĩte kũgũra nyũmba cia gũikara kũraya na taũni, arĩa maugĩte ũhoreru na rĩera rĩega nĩ ũmwe wa marĩa matũmĩte kwenda gũikara mwena ũyũ wa Kĩmunyũ, kaũntĩ ya Kiambu. Nilipoona environment ya hapa, it is a cool environment. It is okay, despite the fact that kuna hizo amenities karibu zote around here, but it is an environment where it's a bit out of town. It's a cool environment where you can relax after the day, a day long work. Angalia sana kwa development, this side is a little bit developed if you compare Kiambu. Ũmũthĩ nĩ twakena kuona gĩkeno kĩrĩa mauma nakĩo, mauma akenu mũno makĩmenya atĩ rĩu kuma ũmũthĩ stress cia kũrĩha nyũmba, stress iria ingĩ makoragwo nacio cia inegene rĩa mataũni nĩ ciameherera, moka area njega ĩna security, ĩna maĩ, ĩna mabara, ĩna thitima. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa county commissioner kaũntĩ ya Kiambu Abdi Kadir nĩ athingatĩte mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũhandi-inĩ wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia rĩera rĩega kũrĩa andũ maraikara. Kama mnavyojua, zamani hapa mbeleni, wakati wa mzee Moi hayati, alikuwa anahimiza sana watu kupanda miti, na sisi ambao tunaishi saa hizi tunafaa kutimiza na kuhimiza wale ambao wanakuja na wale ambao tunaongoza katika upanzi wa miti. Na katika sayansi mnavyojua, mahali kuna miti mvua pia ni tele sana. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agathĩrĩirie kambuni iria ikoretwo igĩkinyanĩria waki wa nyũmba matũra-inĩ ma gũkũ na kũrĩa orĩtie kambuni ta ici gũkoragwo na wĩhokeku mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Trust ni kitu muhimu sana. Ukipatiwa milioni kadhaa, unakusanya hizo milioni, wengine wanaenda kununua magari za kifahari wakisahau wale ambao wamepeana pesa. Hatutaki watu ambao wanadhulumu watu wengine. Ukipatiwa pesa kama real estate developer, timiza ndoto ya wananchi. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.